Thutha wa arutwo a yunivasĩtĩ itiganĩte bũrũri-inĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe kũregana na mũbango mwerũ wa marĩhi ma gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ na college, na amwe makĩrũrũngana nginya ofici-inĩ cia gĩthomo kĩa igũrũ kaunti-inĩ ya Nairobi, President Ruto nĩ athikĩrĩirie makaya mao na gwĩtĩkĩra mũbango ũcio waya gũkorwo na gatithio. Rĩu nĩ ombĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩ mũtaratara-inĩ ũcio. Chairman wa kamĩtĩ ĩyo nĩ Japheth Micheni Ntiba, ona gũtuĩka ĩgayanĩtio na kamĩtĩ inya nini, o kamĩtĩ ĩkĩruta wĩra wayo. Ya mbere ĩgũthũrima mũbango wa marĩhi ma gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ, college na kothi cia moko na kũrora maũndũ marĩa mangĩrũngwo. Ya kerĩ ĩgũthũrima ikundi iria arutwo makoretwo makĩgayanio nacio, o mũrutwo akĩrĩha marĩhi ma yunivasĩtĩ na college kũringana na ũhoti wa aciari ake wa kĩmũhuko. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa aciari aingĩ na arutwo makoretwo magĩtetia, arutwo makĩigwo irathi-inĩ cia aciari mehotete kĩmũhuko ona rĩrĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete kĩmbeca. Kamĩtĩ nini ya gatatũ ĩgũthũrima ngombo cia arutwo ũrĩa ikoretwo ikĩruta wĩra na ũrĩa ingĩagĩrithio makĩria. Kamĩtĩ nini ya kana na ya mũthia ĩgũthũrima marĩhi ma kothi itiganĩte ma yunivasĩtĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo na ihinda rĩa mĩeri 2 gũkorwo rĩkĩtie wĩra wayo kuma tarĩki 16 mweri wa kenda na ĩnengere President Ruto maumĩrĩra mayo. Ona kũhana oro ũguo, President angĩigua ta ĩrabatara ihinda makĩria no amĩongerere ihinda. Mwĩhoko wa thirikari nĩ atĩ maumĩrĩra ma kamĩtĩ ĩno nĩ mekũhoreria makaya marĩa makoretwo kuo igũrũ rĩa gĩthomo kĩa igũrũ. Mũbango ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka wendekithirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombĩtwo nĩ President Ruto gũthũrima gĩthomo bũrũri-inĩ, ĩgĩtongorio nĩ Raphael Munavu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.